Makaya ma bũrũri gũkorwo gũkĩaga mbeca makoretwo makirekererio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, ciũria nyingĩ makĩria cikiumana na gũkorwo ngarama ya mũtũrĩre ũritũhĩte. Na rĩu mũmbunge wa Kikuyu Kimani Waicũng'a ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti augĩte atĩ thĩna wa kwaga mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa 2019 na 2020 umanĩte na mathĩna marĩa magũmĩire nginyagia mabũrũri ma nanja, na oho gũkorwo ĩgĩthondeka bajeti nene gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩrĩ nakĩo. Bara cia thogore kana trade wars iria ciĩkuo gatagatĩ wa China na US nĩ igũkorwo ike-affect kana igĩthĩnia mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ, tondũ icio nĩcio economy iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Koguo rĩrĩa magĩa na ngucanio nĩ kũgĩaga na wagagu wa kĩuchumi, na noguo ũrona ti Kenya ika. Kimani akĩongerera kuga atĩ gũkorwo ene kandarathi na ahũri biacara matekũrĩhwo nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩritũhĩtie wonjoria wa bũrũri. Gĩtũmi kĩmwe kĩa mbeca gũkorwo citarĩ moko-inĩ ma andũ nĩ thirikari gũkorwo ĩnyitĩte mbeca na kwaga kũrĩha andũ arĩa na mathirĩ mayo, na ti thirikari nene mũno, nginya thirikari cia kaunti nĩ ũkũmenya ciĩna birioni cia ahũri a biacara birioni 108. Narĩo rĩciria rĩa thirikari gũkomba mbeca mabũrũri-inĩ ma nanja gũcũngĩrĩirie mabengi kũima ahũri biacara nini mbeca na handũ-inĩ hake bengi cigakombera thirikari. Kimani akiuga ũyũ no ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.